Athuri Kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio na maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria gatagatĩ ka ndundu ya athuri a Gikuyu nĩ ũhoro wĩgiĩ igongona rĩrĩa rĩatabanĩirio mwena wa Sugoi thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, kũrĩa mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri atongoririe magana ma mũingĩ nginyagia mwena ũcio. Ngai mwĩthirime kĩrurumi kĩa Ngai. Gikuyu igongona tutiriaga na ikona handu tuitaga iria kana thakame umenya kana handu he nyama ni undu muritu muno. Harĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa atongoria ndundu ya athuri a Gikuyu gũkũ bũrũri-inĩ makũmithia igongona rĩrĩ na kuuga nĩ megũtabania igongona rĩngĩ kũrĩ thahũra rĩu arĩa mathiĩte mwena wa Sugoi nĩ meyumĩrĩtie na kuga gũtirĩ igongona na rĩmwe rĩa Ũgĩkũyũ matabanirie na gũtirĩ mũrũgamo wothe maheanire wegemaine na ũteti wa 2022. Tũrathire gũcerera mũnyinyi wa mũthamaki wa bũrũri kũrĩa gwake Sugoi, no tũracoka kũigua mbara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩire nĩ mbara nene mũno ya andũ a Central magĩtũhũra. Tũrathũra kũmanegenia mũno tondũ no andũ aitũ, no nĩ tũratua hihi nĩ kũrigwo mararigwo nĩ ũrĩa marauga. Tũtirĩ magongona tũrekire tũngiuga tondũ nĩ ndĩraiguire makiuga nĩ maroka kũhorohia. Ndiramenya kĩrĩa marauga nĩ megũka kũhorohia. Makĩaria marĩ mwena wa Eldoret nĩ maugire iria mũthemba wa mursik rĩrĩa rĩanyuirwo rĩtiarĩ rũri rwa igongona rĩothe no yarĩ njĩra ya kũhinyĩrĩria thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa ndũrĩrĩ ici cierĩ. Kuona andũ maranegenio nĩ iria rĩ, nĩ twĩharĩirie nginya kũthĩnja ndegwa cigana na tũrĩanĩre na andũ acio nĩgetha ũndũ ũrĩa warĩ harĩa kabere wa 2007 na 008 nĩ turenda kũnina na nĩ tuiguithanĩtie nao. Rĩu angĩkorwo na tũgĩthiĩ kũrĩanĩra mbũri ta icio kana ng'ombe ta ĩyo tũkũrĩanĩra na tũnyue iria matirenda rĩ, githĩ ti kuuga nao matiragĩthikĩrĩria mũnene wa bũrũri ũrĩa arauga. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na njũkanĩro nene gatagatĩ ka ndundu ya athuri a Gikuyu kũndũ gũtiganĩte, makiuga nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra handũ ha gũtinda makĩrutana mahĩtia. Gũtirĩ igongona twekire kwa mũnyinyi wa bũrũri, no nguo twamwĩkĩrire na nguo icio nĩ ici twĩkĩrĩte, koguo hatiarĩ atĩ na tofauti twamwĩkĩrire nguo yaũ kana yaũ, nĩ nguo twamũtwarĩire na nĩ tũyona mũthamaki wa bũrũri nĩ athiaga kũndũ agathiĩ kũndũ ta Gĩthii na akahumbwo Gĩthii, agathiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ na akahumbwo Gĩthii. Rĩu ũyũ na no shati na ngũbia tũramwĩkĩrire gĩtukũ rĩ, nĩkĩ gĩatũma tũhũrwo ũguo? Maya mokĩte rĩrĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa ndundu ya athuri kuma mwena wa Naivasha mamenereirie athuri arĩa makoretwo magĩkĩra matonyo ma kĩũndũire thĩinĩ wa magongona ma kĩũteti gũkũ makiuga nĩ mahĩtia gũtukania ũteti na ũndũire. Kinya ihera tũkwenda nĩ matige gwĩka maũndũ marĩa maganu ma gũtũthũkia na tũtikoneke ta tũretha kwendwo. Reke arĩa maratwenda matwethe arĩ ithuĩ. Rĩu ngagĩciria ũguo nĩ tũkwenda kuuga na nĩ tũkwenda ũhoro ũcio wĩkĩrwo kinyi biũ nĩ rũrĩrĩ kwanja andũ a siasa. Tũgũtiga andũ ni watho ta andũ a siasa. Nĩguo tũmere ona makiunaga watho nĩ kũrĩ rũrĩrĩ na nĩ kũrĩ athuri mangĩ maikaria thĩ mamahe ihera rĩrĩa rĩagĩrĩire. Njũkanĩro ĩno ya athuri ĩroneka gwakĩrĩrio gwakĩa gwatuka gũkũ ũrotanĩrĩria wa njara ũkĩhĩrĩria oro mũthenya. Athuri thai rĩngĩ. Athuri thai.